Thabarĩ ya wathani wa ndagĩtarĩ William Ruto ta president wa gatano wa bũrũri irekĩrirwo mũhũri mũthenya wa ira thutha wake kwĩhĩtithio. I, William Samoei Ruto. Mĩhang'o ya kũmba thirikari rĩu ĩkĩambĩrĩrio rĩu. Ũmwe wa marĩa President Ruto abatiĩ gũkinyanĩria na njĩra ya naihenya nĩ kũmba ndundu yake ya minista kũringana na mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa 152 gĩa gatiba ya bũrũri. Kũringana na gĩcunjĩ gĩkĩ, President abatiĩ kwendekithia marĩtwa marĩa megũthũkĩrwo wĩra ministry-inĩ ona gũtuĩka no mwaka mathũrimwo na mahĩtũkio nĩ mbunge mbere ya mahetwo wĩra. Gĩcunjĩ oro gĩkĩ gĩa gatiba kiugĩte ithabu rĩa ministers rĩtibatiĩ gũkorwo thĩ wa andũ 14 kana makĩria ma andũ 22 na gũkinyĩria rĩu ũndũ ũrĩa ũrĩ ũtheri-inĩ nĩ atĩ Musalia Mudavadi nĩ ũmwe wa arĩa mathũkĩirwo mweke ũmwe wa minista kũringana na ũiguano ũrĩa mekĩranĩire mbere ya gĩthurano. Ladies and gentlemen, this is that moment. Ruto atanyĩtwo gũtukania ateti na athomi ũrĩa ũrarĩ gavana wa Turukana Josphat Nanok, mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, Profesa Kithure Kindiki, ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kwale Salim Mvurya, Alfred Mutua, ũrĩa ũrarĩ spika wa mbunge nene ya bũrũri Justin Muturi na mũteti Katoo Ole Metito nĩ amwe arĩa makoretwo makĩgweta ngo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Ruto no akoretwo akĩhinyĩrĩria thirikari yake nĩ kũiyũkia ũtongoria wa atumia na kĩĩranĩro kĩrĩa aheanĩte nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ndundu-inĩ ya minista ĩgũthũkĩrwo atumia. Mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ũndũ ũmwe na seneta wa gũthũkio Peris Tobiko arĩa amwe arĩa maragwetwo mũno. Kĩbarũa kĩnene kĩa Ruto nĩ ũrĩa ekũhota kũrehe ũigananu wa icigo ndundu-inĩ yake ya minista atekũranga twara twa arĩa mararĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmũnyita mbaru thabarĩ-inĩ yake ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Riboti cia kwĩhokeka ciugĩte marĩtwa marĩa mendekithĩtio ndundu-inĩ ya minista makarehwo ũtheri-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.